Ene kandarathi cia gutambia matawa ma bara kuma kaunti-ini ya Kiambu ni makaitanikiria marauga kwaga kwamukira marehi mao ma wira wa gwikira matawa maya. Ene kandarathi aya aria ni makiria ma 70 maugite kaunti-ini ya Kiambu itongoretio ni gavana wa kaunti ino James Nyoro ina thiri wa makiria ma ciringi milioni 400 na iria matari marihio gatagati-ini wa mwaka wa 2017 nginyagia mwaka wa 2019. Thina muingi muno ni tondu twahuthirire mbeca citu na itiari citu tuoete bengi na bengi ndeiguaga ati nduri murihe ni kaunti tondu we ugicaina roni woigire he mbeca na ninguhota kuriha. Ni tuhinyiririkite muno na tani ndi mutumia ni ndiracokia ngatho gwi thirikari ni tondu nginya ni yaturorire ikiuga mawira maitu ma 30% kaunti ikaheaga atumia na ni twathire na atumia yothe murona haha ni tuthiite na tukaheo mawira maitu ma 30% na thutha wa kuheo ndamuthaitha atumia ni gukua turakua tondu ringi ona ndwari na mbeca uthiaga ukahoya he muthuru waku kamura ni ndona kawira he mbeca ici ni nguruta njokie igacoka igakwama ukageria kugeria uri ungirihwo ugacoka mucii na maithori. Oho ene kandarathi amaugite ona thengi ya kuruta wira mukinyaniru thirikari ya gavana Nyoro ni iregete kumariha undu uria utumite amwe ao matahwo. Thina na mundu na thirikari ya kaunti ya Kiambu iria atuheire mawira na ni iregete guturiha mbeca ikirite milioni 400. Tugakiuria atiriri Nyoro ri na president no munene tondu president aratwira pending bill yarihwo na twatwiriria to tutiri akigu tukaigwa ni ikiriricago na ni maneagwo mbia no ndungi access mundu witagwo Nyoro ni uturika wake na mwanake witagwo Kimani finance office okoragwo Thika na ndungirihwo utarutite 10% tuturagio miringo round. Uhoro ria gwati muno haha ni ati Nyoro ena kambuni igiri cia kazini yake itagwo Karanja iraregistrwo 2019 na ni tuwe ni airihite makiria ma milioni 60. Kuona thirikari ya Kiambu ni hete kandarathi kambuni ingi ya guthondeka thitima iria iretwo Rural Electrification and Renewable Energy Corporation iria kuratuika ene kambuni no ni makuruhanitio na gavana uyu undu uria utumite meyurie ciuria. Ni wira twathire tukiuria tukiheo wira no kiheo LCO uthi ukarute wira na we kuheo LCO ni thirikari na ni njaine ni andu aria magirire gucaina ni uthi urute wira waku ugacoka uka inspectwo no konekana ni urutite wira ugacoka ukerwo ndukurihwo ati wira ucio warutirwo ati waheanirwo ra gutangireire. Nie ndi mundu wa kuma na nja na kou na ndire wabici ri how do I know ati wira ucio ndwari na mbia na kuringana na watho LCO esainagwo mbia cieho cia kuriha wira ucio niguo wira ucio karutwo cokio rihwo. Riu riria Nyoro aratinda agitwira ati mawira maitu ni condemned na no be othiete ma aka inspect na agatwe completion certificate iria twina cio. Riu thio tutirenda kuigua ati anga mekire ucio waheanire eho ndakuite na onake eho na ni wabici yatuheire tutikwenda kuga ni maitu to matawa maitu no marona no ndu uri ungi ndirenda kugira haha ni ati inyuĩ ma MCA to mutiratuteithia turihwo mbia iria twekirire matawa nacio na nimo murathi wa campaign namo ati